Asante sana DK wa Maria Kairito nyarari ngore boro weta eyo ndio itagwo riu riri in real sense itagwo infatuation. Yes. Atire wendo we hau mundu toka kumenya kana wendete mundu riu mwage na time mwacemania tono igwa ona ni aruga da koi gati moi ko no we ni akonaga okorwo na ungai thiini wake ri ni infatuation. Okorwo ni saitani we thiini wake ri ni last. Yes mukoroko. Na ndoikaraga muno ndocio ndoikaraga muno aca ucoka kumenya no kindu gitagwo wendo ri love has to be tested. Wendo ni it has to be tested. Ni ona angi makaga by the way ukona andu macemania thiku igiri thiku ithatu ukona gutumira message gwita my love. Na hindu ndari kindu ariaga angihuta hanini uguo by the way agwitaga njunge kawiku no mwacemania thiku igiri ya gatatu hi sweetie. Kwaja mundu akihũthĩra ati my love. Yani no endwa gukuhũthĩra kiugo kiu uguo kiugo kiu ti mucetho nginya bibirikari. No rwaigua nginya wendo ni winagirwo wiragwo love haina chuki ati upendo unakuvumilia. Ndiye kana rwaigua ukidescribe thiini wa ngerekano ucoke ati kiu ati nikioreta mundu my love. Mundu utoi mundu mwamenya na thiku igiri thiku ithatũ no ritwa riake ui etagwo infatuation kana last. In fact ona mwathie huduma uhoro ucio ukoragwo thirite ni wambugie kuona mundu ucio na tofauti ingi mugicemania andu mucoka muinukanie ri kana mwatũkana thiku igiri thiku ithatũ ri kwani mulitigana ri ai ni wambagia kuona mundu ucio nduramwe uguo uronete tiguo Ujariga ati ndi haito iguru ri tene nguona gokeriuka kwanyu na akamwira ona ndikui hakuna kitu ambayo inaitwa mapenzi hapo. Although it starts from somewhere. Infatuation icio nyingĩ ri nĩ citumĩte tukorwo nginya na atumia tondu wakĩmuonire tondu ngĩkĩmenyire nake no atuĩke mũndũ mwega bata nĩ umuone wambe umwĩrirĩrie ucoke wa next step ya kumuleka amenye okorwo nĩ ũhikanĩtie ri ĩyo nĩ last. Ũkĩmuona na kore ĩyo nĩ kwa infatuation mũndũ ũhikanĩtie nĩ kwa infatuation nĩ mukoroko wĩtagwo sexual mukoroko niguo cio wena mutumia mucie kana wina in a relationship. Yes exactly. Ona ndikoragwo infatuation. You're not infatuated by that person. Whatever there is iyo riu niyo itagwo riu last. Unaona na riu ni gukirio haria mugikiambanagiriria mwagitindikana uguo mukahora kahora. Muthia ukaigua riu mukiheana karugano ni ta ukaigua mutumia akiwa by the way imagine mimi sikuwa nafikiria ati tunaweza ishi na huyu. Unajua siku ya kwanza siku ile ya kwanza tulikutana sikuwa na mfeel alinisalimia by the way mimi nikampita tu nilimpita na hata ujini aje unasalimia mtu mara ya kwanza anakataa kusalimika na bado akanisalimia siku ya pili nikakataa pia. By the way ndio mutumia araheana convention ici yake yake heri mutike ikarete ogwa araheana tumia aratake kana family friends na inyo mwe hau ringi na mwe hau ringi na thuri anyu mugwititwo riu gwake umana kapate na kapate hau ni hindi ya maundu maria andu makiaragia here and there nyihia hwai ya kana ona muthenya kunyihia muranyihia hau ya kiugo ria mwacemanirie na uria by the way atakwaragiria na uria we nayo takwite ngoro nie kiria ndomite nakio ndomite ona mahoya ndamurora uguo ria ndamuonire ri ni ndonire ti mundu muru na ngeigua mwiriririo ria ndamwiririria ri ucio ti mwiriririo wa mwiri tondu mwiri nduri undu waiguire no ngoro tu yaiguire kaundu ngikiambiriria no gukimwandama ona riria nie aikaraga uguo tu atekungeithika ri nie ndainukaga ngiraga mwathani ni thengio tondu at least ni ndamwona na ndanangeithika na muico after all ri na kithie ndugukena ni we uyu ona muno gene twina twana twirire na nikio nyenda hingo ciothe ndarugama na ngiaria ngaiga prayer works and there are still miracles that happened.
Nĩgua nginya mũndũ ũngĩ maikarire atĩ monana rĩa mbere maria magĩcoka makĩonana ihinda ta mĩeri 6 ũguo matarĩ monana. No mũndũ atũragwo amũmathaga amwethaga amũtũmanagĩra. Na mũndũ gwĩtũra nĩ mũndũ gũtarĩria. It has to start from somewhere. Yes. After all, by the way. Nĩ kũrĩ andũ mahikanĩtie ũguo by the way through tũngĩciĩta kĩ. Nĩ kũrĩ andũ macemanĩtie ũguo na macoka makendana by the way. No mbere yarĩ mbara. Yes. In fact, it was even a mistake. Yes. Ũgũcemania kwao. It was even a mistake. Yes. Na mũgacoka mwatuĩka atĩ nĩ mweka atĩa? Nĩ moikarania. No kiugo mũndũ raiga atĩ haicaga haitũ igũrũ nĩgetha nguone yanyu. Atĩ mwĩtũ ũyaitũ nja. Ngakona wĩ kwanyu nja. Ngakwa icere. Ĩgakwa atĩ nĩ kwendete mũno na nĩ nguaga icere. Ĩyo nĩ ngenda thĩ. Na nĩ werenda gũtega. Ĩyo atirĩ ũndũ ta nganja. We mũndũ wendo nĩ testing mũthuri. Nĩ testing by the way. Yes. Ndũkone tarĩ ũhoro wa itherũ. Na ndũkoe mũhũthũ ũguo andũ mendaga kũhũthia. Kiugo kĩu I love you. Ciugo ici I love you. Ai. In fact, let me tell you, no karora. Yes. Ciugo icio na hĩndĩ ĩrĩa mũrambanĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mũramba kĩhiko kĩanyu kana mũramba relationship yanyu. Cikoragwo ciĩkuo mũno. Ciĩkuo mũno. Yes. Rĩu mwamenyana na mwatuĩka nĩ mwamenya either mũndũ ũcio nĩ atuĩka rĩu mũtumia waku rĩ. Ikuaga tu a natural death. Yes. Na mũgakorwo mũrĩ o sawa. Na mũgakorwo mũrĩ o guo. Yes. Tondũ nĩ mwarĩkire kũmenya ciugo icio itinaga anything. Kĩrĩa kĩminaga anything is something bigger. Yes. Than those words. Na nĩkĩo you are comfortable. Yes. Na mũtikoranagia atĩ wĩrĩga ũkanjĩra ũguo ngari. You are comfortable. Ĩni. Yes. Hĩndĩ ĩngĩ mwacemania no nginya mũngĩahaganire, no nginya mũngĩamũmunyanire. Rĩu thaa ici by the maũndũ macio ũmonagĩra TV-inĩ, wamona TV-inĩ ũkamba kuoya thimũ. Gũtũraga. Na kũria ciana nĩkĩ materekera katuni ka ngari. Ngari iria ciaragia. Edi. Gĩthakaga nginya mĩbira. Agĩrĩcio ũroria ciana. Kwanira mwekio katu. Nĩgetha meherie nyamũ icio ciĩtagwo maopel. Meherie nyamũ icio. Ĩratire ĩgĩkicanwo hau. Exactly. But you are comfortable. Yes. Very comfortable. Na mwendanĩte inyuĩ. Exactly. Na maũndũ manyu nĩ marathiĩ wega. Very good. Yes. Rĩu thaa ici ũkoraga andũ maratigana na nĩ na relationship by the way na ti kĩhiko. Nĩ boy garo. Maratigana atĩ tondũ mũndũ aragũthaitha. Atĩ nataka tubembelezwe. Oria nyina wa mbũrũ. Yes. Ũmũrie gũthaitha na gwathirire rĩ. Uhuru ndarĩ gĩtĩ-inĩ ona Kibaki. Na she's still living, alive, kicking. She's okay. Very much okay. Yes. Yes. Ndũkaigua atĩ akiuga atĩ nĩ ara-complain anga ndwĩrĩga. Ara-complain ndwĩ. Angĩmenyire maũndũ macio rĩ, maũndũ wendo nĩ beyond. Yes. Iũndũ icio. Icio cia kwario atĩ kwĩrwo I love you. Atĩ kũreherwo anga mahũa, anga kũreherwo anga ndwĩ. Yes. Anga chocolate anga ndwĩ. Nĩ amenyire wendo nĩ natural. Icio nĩ cia social media. Mapenzi ni natural by the way. Macio mothe moka meheretio mathirite. Because after all, ni ukiraga ukona atĩrĩrĩ wendo wanyu has been tested. Yes. Na nginya hau rĩngĩ mũkinyanĩtie mwĩna mĩaka 15 rĩ. Mũkona there is nothing else. Gũtirĩ test mũtangĩ overcome. Igeranio icio ũkĩte mũranyita mũkĩnyitaga tuothe. Gĩakĩ ũkĩte mũgacengwo tuothe. Ona thaa ici no mũtihĩtũkaga gĩothe no mũgũaga. No mukona ni mwanyita etagwo ke pass mark 50 over 100 mukiriza 50 over 100 mundu akiri muhituku sawa uko chonjo. Yes. Gwe maundu mangi by the way they are just beyond. Riu kiria ki Nairobi na kiurite Nairobi no ni indo igiri nicio ira survive na nicio by the way iratawara Nairobi no indo cigana igiri infatuation na lust. Yes. Kau kenge hatire kau kenge getiendaga itheru aca kau love keu ndiendaga mucetho igutuika atĩ kuma ngoro-inĩ na meaning-inĩ inyuĩ mũrera noguo ciugo iria ibataire kũhũthĩka nĩ icio rĩ. Ũngĩkorwo na gathuri kahikanĩtie mũikarĩte nako handũ thĩ nginya tũcĩndi-inĩ tũtũ mũkoragwo natuo tũtũ tũkoragwo twĩkĩrĩtwo atĩ gacĩndi-inĩ kana ta harĩa aruma acio mũkorobia-inĩ wĩna gathuri ke hau by the way na nĩ kahikanĩtie na wĩ mũhiki na nĩ karakwĩra Nyambu najua venye nakupenda hau hakupenda wĩkĩre last nikupenda lakini na rĩtwa rĩa gĩthũngũ rĩrĩa rĩagĩrĩire hau ĩtagwo last iyo nĩ mũkoroko mũthee ndĩgero ngenge mũkoroko ugane nĩ ũrakorokera we no kamũririkanagia kamwĩraga nyama ĩrĩa ĩitaga mũndũ nĩ ĩrĩa ĩgĩtarũri-inĩ ti ĩrĩa ĩkanua kĩra mũthuri ũcio ũguo
Akala nakupenda Nyambu. Nyambu najua nakupenda. No, you know I love you Nyambu. Kamera atire love. Hala ile ndo wasubu. Yes. Ndina ngiri vote. Muko. Joketa guka. Gora kama akijika. Joketa guka. Ndi last. Icio nĩ cio indo iria itigarĩte gũkũ. Nĩcio itigarĩte. Yes. Mũndũ ati akwĩrage ati niko na demu wangu asijui wapi. Sijui niko na nini, niko na boy wangu sijui aje. Yes. Ona maũndũ macio. Ũtire mapenzi. Sasa. Ni infatuation. Na last. The idea of falling in love with the idea of being in love. Exactly. Ĩtagwo infatuation. Yes. Na last na mukoroko. Last ni mukoroko kwaja mũrumo no wagĩkĩro kĩa igũrũ nginya Ngai athũire. Ukonda mdigia lekerekana. Ani. Sare nginya Ngai nĩ athũire ũcio. Nenya mele ke tairoro. Tetau ati andu atingirite oguo. Ngiragia ngaro. Yes. Ngimitaga Anita. Vanet. Najua tu wewe ni mzuri kuliko hiyo gari wanaitanga hivyo. Yes. Unajua nakupenda sana. I love you so much. Unajua mara mingi nikiwa na wewe nasikianga very comfortable. Kutoka Mama Mboroni wewe. Yeye ndio ukija siana. Kutoka Mama Mboroni wewe. Wewe bana tijo kamula wewe. Neto tanukane ke wazubu. Wazubu hiyo ndo matanukane. Adiri roke porele. Mothe ugo ole orenda ucio ni mukoroko we naguo. Mukoroko. Tira wendo Hakuna. Love has to be tested. Yes. Na gikonyo twethagira haria maandiko macio mari. O wathoko ya Kayori. Atwethere maandiko macio mariri. Maria meragwo wendo nduri woiru. Wendo ni ukiranagiriria. Maandiko macio ni aturirikania haria mari ni ndiraririkana thaici. Nikono wako ria nogetio ni bururi uyu. Wenda gwiciria makiria. Nigetha riri mundu aikarere ayuria atiriri. Ke wena kiori no cio mena kiori. Ne kio kweli. Kana bado nyumu ikarenda miaka 5 6 na mundu ucio no bado muri infatuation ini. Na andu maramenya wega ni mendanite marikia miaka 17. Yes. Mwakinya 17. Mukamenya riu inyue. Riu hindo no mwandikanira I love you. Yes. Anu angiri. Yes. Ngile ujui hata ni nini kabisa. Tona nge Saitani ni aratawara muno. Na uragicoko goko gaikara maikara hanini ni moka ni mahitania. Saitani ni aratawara muno. Yes. Ni aratawara kuria gwitagwo gutawara. Saitani aratawara muno. Ni ndero haria maandiko macio mari ni ri. Ni muthoni. Muthoni aronekana athoma riu kirikaniro kuria kwagirire. Ucia ne betia guikara riu ta mundu ukwenda kuhika riu. Nike nduke gitonya kihiko-ini utoi Ngai. Korekere no tonya ukimenya mwathani. Na tena maandiko tamaje ikono haria mariri. Mundu utonya kihiko-ini ari na uge muingi muno. Itiguo. Tonu kwata guthomera muthuri aku kamuria atiriri tareke turore wendo witu hana atia. Kuma ria twirigaine ri tareke tuigue wendo niki. Eke tuigue wendo niki. Biblia yugaga atiriri. Thiini wa Akorintho. Yugaga wendani ri ni ukiragiriria na ni utuganaga. Wendani nduri woiru kana mwitio ona kana mwigatho. Naguo maundu maria marero hau. Yes. Wendani nducaragia uria ungiguna guo mwene. Wanyita? Yes. Ati bupitia. Tire wendo hau. Utapika leo ni kam. Nducaragia kweguna guo mwene. Wena nduzaragia uria ungiguna guo mwene nduri ruturiko ndurakaraga na ndwicokagia Wanyita? Wecokia? Yes. Najua ulifanya hivyo jia hivi. Si unaona? Wendani ndukenagira uru no ukenagira uhoro wa ma. Wendani umagiriria maundu mothe, ugetikia maundu mothe, ukeriragiria kana ukerigirira maundu mothe na ugakiririria maundu mothe. Wendani nduthiraga kata. Koguo iritu aria waceraga nao tani utanahikia nyina ngariri. Ti wendo ari au. Tondu wendani nduthiraga. Ando gutio na njwe turaga. Ando gutindokera mundu ati reke turekanire. Murarekanira ndui. Ndwale wendo. Ndukamwira munya mundu thiraga. Ndwari guo. Ni mukoroko. Mukoroko.
Nigakwendete. Niwe ndakorokagira. Oikaria na kamia keta. Eri. Ate ne condition. Ate Lego continue. Arega guko karakara. Tondu wenda kwiguna. Yes. Ureguna na mwana wene. Na urinda ngena no ndimuragira thimu wenda uragira. One wicokia. Macio mothe kurero wenda ni ndwekaga macio mothe. Yes. It does not. In fact thereke tuthome na githungu. Tondu ni wega riri maundu ma macinki. Yes. Na maginyire mundu taka andu taka waya. Our my sister. Yes. Rase mbeda maginyire mundu ma tondu muico ri. Andu amahota gukana he oguo mucetho. Ndu atondo tunini. Turaini tunini tunini. Especially wa kwiguna. Love suffers long and is kind. Love does not envy. Love does not parade itself, is not puffed up, does not behave rudely, does not seek its own, is not provoked, thinks no evil, does not rejoice in iniquity, but rejoices in truth, bears all things, believes all things, hope all things, endures all things. Love never fails. Kwa hivyo hiyo kitu mlikuwa nayo alafu haiko, it was not it. Yes. Ona ko ya hana gate ona ona ko wiro magakaro kaugaga wiriraga. Ndagoko na apologies. Because it was not it. Yes. Kage hapo kusema ati nilikuwa na demu moja ambaye nilikuwa nampenda. Nilikuwa na Charlie. Alidanganywa tu hivi kidogo tu na mtu. Ati nilimuoa for 3 years. Ama 4 years. Alafu tukaachana. Na feeling vibaya sana. Yes. It was not mpaka sasa nasikianga nimempenda. It was either lust or infatuation. Yes. Love endures ever. Love never fails. Maundu ngithidi akwira ndugithime riu na ikero icio njire Nairobi niki gitigarite. Nia magikorwo mendaine na thaa ici me thutha wa ngiria haria citirasi niho mari kana karangi. Yes. Cio ni wendo uriku utire. Tira wendo yau. Na mundu ena mutumia ake mucie. Wenda ni ukiragiriria. Ona marikia kuria nguku. Macoka makoria guku baithe andu maria nguku macoka magathie ku. Andu mundu angeigirira. Siesta hanini. Na aligira wira nyanya thaketa. Aria nguku tha mugwanja. Ndia kwirite iria ya Arabi. Andu akoragwo na ngengere. Ya kuhurirwo. Urauga we. Yakwire. Ino Nairobi thitia mucetho we ni andu wonaga. Ngengere kariro karigagwo niki. Yes. Ekuririkania uraririkania. Ni macuka marenda kuoyo mahariririo mundu. Laini ni nene. Soka wira. Laini ni nene. Soka office. Ogathi ugakora parking ni njiru ukenda kindu ngiruma ugakora parking ni njiru karigagwo atiri. Kae gukire kuyuru na ndrona kae kurihagio parking ikundu ku. Na mwene handu hau tondu ni ndamuwi ri. Acokire kunjira atiriri rira hamomorire. Tona ndakombire mbia nyingi. Ni he akite ti ai. Yes, nigetha mbatie high rise. Na hari hagio meri itha. Karigwo atiri kakiria traffic ya hanaga atia.